Good. Thegio muno githi na mbere kwirorera tabarira ino ya Inoro rucine kwitukira Inoro TV. Ndenda twari uhoro wa wonjoria, ungumania, uteti na andu ethi. Na ndanyitithania maundu macio guo tondu mundu uria ndina ke studio ni mwonjoria, ni muteti na ni mundu mwithi. Ni rita riake ria mbere guka studio. Ndari uka kwi Inoro TV, ndari athie studio o yothe niguo njira. No wira uria arutaga Kamau Akang'ethe ndangihota tondu ombukagia ndege. Etagwo Captain Joshua Mwangi na ni wa kuma kundu gugwitwo Dagoretti South iria iri guku mucii wa Nairobi. Na ndireciria ihinda-ini riri 99.9% ya andu a Dagoretti mikawa-ini, micii-ini, bathi-ini, thimu-ini marerorera Inoro TV. Jitekeria itwaranirie na Captain Joshua Mwangi maundu matiganite na no tukumurika githinjiro kia Dagoretti na uthii wa nambere na ukuria wa itura ria Dagoretti. Andu a Dagoretti, andu a biacara, onjoria haria hothe muri, mwina mweke mwega muno ndamuhe wa kuria ciuria undu mona gutuma mawoni guku studio kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488. Captain Mwangi geithika na karibu sana Inoro TV. Neguo. Thengi. Na kijana. Uhoro waku? Moru. Tareke andu makumenya makiria ndika ukorwo he undu waku ndagweta utari wa ma. Sawa walitie maundu mothe me mama. Hamari tojitagwo Joshua Mwangi Gathumbi. Neguo. Guciarwo na kurererwo ni Dagoretti. Ngwamba ngeithie mami maitu. Neguo. Irene Waithera haria Gacui Dagoretti Ndonyu. Ngumucokeria ngatho cia mwanya muno ni kundera na kundora nginya ngakinya hau ndi. Ndina mutumia na mwana. Oh, very well. Wa miaka 6. Kulomea ni hindi andu marakiambia riu ku unfold. Captain Mwangi no. Olithagia ndege and ndi haria bado FTC no ndirongerera githomo. O muthenya niguo kilog hours na maundu mangi. FTC niko haria Wilson Flight Training Center. Okay. School ya mundu mwegwitwo Muthee wa Cira. Kuu nikuo riu nyombokagia ndege, ma freelance, uguo on a daily basis. Ndiro mwana biashara, ndina other businesses, in real estate, technology. Na njuge takuhenania ndi mwanake murathi na njira ciake cia nene henu guo. We kijana na ni urakioneka uguo riu ri. Karibu sana Inoro TV. Nduri wathi studio. Ndire ndathi studio. Guku nikuo kwa mbere. Ngucokeria ngatho cia mwanya muno tondu Inoro ni rirageria gu focus ku uproot maundu maria mara mem kuria mashinani na ngagucokeria witanga bara ngatho cia mwanya muno tondu na ukinya haha baba to niguo Ngai anene henu undu ucio. Thengio muno. Umbukitie ndege hinda rigana atia? Nyumbukitie ndege kwi mwaka umwe riu. Tondu ndambire ngiambia ngitiga ni undu wa mabiacara hapa na pale. Na no thiete bado university ngathoma na ngarikia ngauma no riu ni ndaroraga bururi ngona andu mama cukuru magoka gwetha mawira mationagwo riu ngiamba kurigwo ni atia guthiaga no riu ni ndaikoretwo ndi anda muno ndambitie kuguraga share hanini pole na ngaikorwo ni ndaragia na andu eri atatu mundu akahe mbea ciake ngathi ngonjorithio guo kwari na ma downfall amwe mbea ciao ikora guruguru nyingi ciora makamena tukarwa ngetwo mukora so it's koguo ni mwongorori wakwa munene wari guthondeka mbia. Iyo ni bottom line hakwa guthondeka mbeca. Undu ucio ni wenda ma muno tondu ndarigagwo turathoma tukagie mbia niguo tweragwo twi cukuru uthome ugaikara maica mega. Riu ndarora mundu gavere ndonaga riu ni arikirie ndari kindu riu ni ndakoragwo riu ndina wira wa ndege ni murito. Wira wa ndege nguga number 1 ni challenge ya mbere ni mbia. In order for you to wake up pilot, you have to have money, serious money. Gutire scholarships ya piloting. Piloting ti degree ne mbia. Ne pesa. Parawa ne ngirige vao. Ground school ni kindu ngiri 40
kana igana ground school guthomithio kumenya ndege undu kionagio riu itha thimo ino ni thimo uguo no riu gutwarithia ndege ni urabatara kuma milioni ta 6 7 in fact rolete ga 10 niguo nginya kuona wira tondu kwina ma ratings urabatara na rating iria cheapest ni ya caravan na mapilot makihoire koguo ko ni urenda rating na mutugo kione wira ri ni kuma Embraer Fokker 50 na andu koguo ni urabatara kuma 2.5 rating no guthoma mita ta 6 5 hau koguo kurikia kila kitu na kuona wira na wira ucio ni urihaga wega muno tondu wakiuthira milioni 10 guthoma ri kana milioni 5 ri ni gacoka kana ni gacoka tondu gundu rariho wega tondu ona wakirikia ona wira ri starting salary ni kuma 5 6 mita tuthiete muno koguo kwina mishara koguo ni mbeca mundu angicokia na miaka iri exactly no riu ri ni evaluatagwo muno tondu riu ciana cia thini tautani struggle ile muno no ugakora ciana cia thini nyingi citirahota kuona opportunity yo ni ciana citonga ciota ku access those nyamu icio to nginya kwina aria marathi guthomera South Africa mauka gwika conversion so ugakora ni field in a challenge so uko we umite kundu gutari kindu ri ona ko ni harambi ko ugika harambi ya milioni 10 acha koguo ngiko umite mucio utari kindu riganirwo ni maundu macio exactly no kuri ona aria riu tani tumite family stari kindu tukerwirira kiithui to tani nderehire kashi rathire warutira ku biacio ciothe mbeca ni gwetho ciethagwo wacietha ni guciona mbeca ni gwetho ciethagwo tondu ni njira yuthie mbeca citakire makinya mbeca wacietha ni guciona tatwire Romea, the problem we have as a country tukoragwo tukigeria ni twendete deals ya ku make money. You cannot make money, you earn money after hard work. Twanyitana no mwaka utobire mutwe waku uria kwagirira ndukakirore yonge uko ucio ni muinire kiine weko bora maundu maria ureka ti maundu mena ngungo na kwina andu metikitie ati mwanake tani guthondeka kindu na mwako kurutithanite wira na thirikari anga wime na matenda ni ona dio obvious ya thirikari kwa miene iriku so but with time no go we focus no kota kurora gap tondu ni njoi thiri ya ku make better ni go scale with a problem ukarehe solution ate thiri ya gwetha mbeca ni gwetha problem nawe ugetha solution na uga scale turanyitana tondu uko ndirendia thwiti thumunire kana ciringi thio vaitari nyenderia andu 1 million no menda thondeka million per day no iko we urakienda kwendia kombori wenderia andu anari turi hau na stock ri wa thondeka indo ri neguo no so no mwako scale number 2 ugerie muno handu hau tindo kihura mirango ri kuhoya ri ukageria gutwarira andu opportunities oko ndacemania na ta gitonga fulani ni solution ndiramurehera iyo ndu fulani ya thina fulani ageri go fund undu ucio tugerie ku move forward no ti kumwira ndirenda wira tondu na mawira mau mathondekirwo ni andu neguo koguo mbeca ciko thina-ine thina wa mbeca ciko thina-ine tariu na studio no akiri thina ira address fulani neguo koguo ona githomo giki uratuthomithia ri gukire mundu ngiguteithia ati ni urore wone opportunity cionekaga kuria kwi mathina tariu githondeka ndawa mukingo kana uthondeke ya cancer ri you'll be the next billionaire. Tell us kwena maundu ma data. Data is a big thing no correct data or make in good use and still gonna make money. The problem with the youth is not money. It is how to make money. Thina witu munene ti bia. Ni uria tuguciona. Exactly. Koguo tungihota gukoda mind tondu ndiraigirira andu na ndiraiga andu aria thomu ndi na thina nao. To ni ndikire muthomu uguo ndikire na ma PhD na andu. Ndiona gathomo kau kanini ga kuoya ndege na guciga na to finance to hapa na pale kaundu cio rangania muno riu thina munene ndakura ti bia ti kugia bia ni guthondeka mbeca tariu ri andu maraciarwo muthenya andu ni aingi kwina thina wa irio andu me Nairobi na macagi-ini kwina migunda you can start small oko ni wiriragiria kuiga kinyuthi ri ndwambia rugame super high wa bendia marigo usave ugakiiga kinyuthi kiu okahora no riu ri mundu arenda atwarithie Bugatti arenda kiatia guku ni Kenya no wambe umenye wi Kenya na wi Africa wambe umenye maundu maria ungiambia thaici tuta miandari nukamenya ndie yera utwika mwarimu no to gutire bea cia warimu thaici ni atingika good Dagoretti South kohana atia Dagoretti South constituency o gucokera ringi kunjia ritwo tene ni cianyitanite na North yari imwe hindi Beth Mogo arugamite riu ni atinanirio
igituika kwina south na north na tari goko turi ni north goko goko ni north ni kwa arati riu igitinio riu kwina mwena uri ogi Dagoretti south ni kuna ni matura ta mariko kwina Uthiru kwina Ndunyu kwina Waithaka kwina Satellite kwina Mutego kwina Kawango wale mwena omwe kwina Kagondo Waithaka twambatite no riu he handu riu cihakanite na Gikuyu Kikuyu Kikuyu constituency kuria kwa muthuri na gatene guku kwari Kiambu Dagoretti asa Kiambu itoire Nairobi kuma tene tondu ihakanitio ni rami to yo rege no ngoro rege no stand go collecto no ni ngikura uria ni njui ri ituire mwena wa Nairobi njuga niyo ya muico afu no meru Dagoretti ndihana constituency ingi tondu Nairobi tondu riu Dagoretti ri ni ya mwanya niki ni ya mwanya ni undu wa kindu kimwe turugithi kundu ta Zimmerman na Donholm ri ni ndona kwina ma apartments na flats na andu kuria ni kwa andu micii nikio gutakuraga ndugakora ma building manene na andu ni migunda-ini ya andu koguo no taru ku ni kuo mucii na no kuo gicagi koguo na taru mundu angiuga ati Dagoretti ndikoraga riu turendia mugunda twendie gwitu tuthiko no anyita riu ciana ciakwa igathia gicagi riu ri mwi tauni ri mwi guku Nairobi ri mundu uga ndathi gicagi ku no kuo gicagi no ni ndagika 15 gakinya mucii in fact Dagoretti South constituency is the only constituency in Nairobi kwaragio Gikuyu wakinya Kawango aho ni githweri kiambagiriria wambatite na turanyitana to riu ku ni mjini ni Nairobi riu ku tondu ngithi guko no ngikiuma haha njireti githweri kana riu area ino ni ya Ithungu wauma haha waikuru iguru kariu waiga iguru kamwena wa Githura ikuu nikuo kwambi kuigua Githweri na ringi Gikuyu rucini ni andu aria marehire nyanya na mboga na mawaru na andu no ku maita maingi Dagoretti ni Gikuyu to ku ni micii-ini ya andu riu ri tondu kiri Nairobi ri gutigikurite muno kundu ku barabara ni mwakeirwo mathibitari asa twina thibitari imwe iria yarehirwo ni mundu ugwitwo Beth Mugo na ni ngucoka bado njokie ngatho cia mwanya he former MP mundu ugwitwo Mr Dennis Waweru tuge kahinda gake ri ni ndonire development kwina mabarabara akite cikahinguka na bado thitima koguo tutingicambania muno maundu megie tutingiaririria ndetonyi njuru kwagiriria horo wa development kahinda ka Dennis ri maundu ni nyonete hapa na pale ni ageretie hapa na pale no riu in terms of taru ungiro economic hub ya kundu kuu ni Githinjiro kira feed andu ngiri 20 directly and indirectly to kwina number 1 kwina andu aria marehire ng'ombe ata twambiriria he mundu umire haha athie thoko ya ng'ombe agura ng'ombe na mundu wa rori akiora wira yareho Dagoretti ng'ombe riko ng'ombe yo yakinya hau ri utikirira nao magurire ng'ombe icio tondu he mundu riu murehi ungi nake akagura nona chaini iyo riu nake ng'ombe yo i hau ri kwina kuhakarangi kwina kumitwara Githinjiro thiini kwina wa kumiratha kwina wa kung'ea kwina wa kuruta ruwa mara wa guthambia no anyita yaturwo itwarwo ngari-ini transportwo kwina andu aria mendagia cai curu tuvuti andu akavici ndiu kana anyita iyo na ngui na vouchers iria ci hau Githinjiro kia kuwa nyamu icio kiri gukuigua Githinjiro kina andu aingi kiraguna muno tondu nyamu iyo ningi yaku etoro ru mabuchere kuria uri tutiniria kuria buchere nginya riu buchere-ini kuria uri turugira uri turehera metha-ini chemsha andu kogu kana supply chain no menye Dagoretti 80% ya nyama 90% ya nyama iria turaria Nairobi ciothe cithĩnjagĩrwo Dagoretti ni rahota gũthĩnja kuma ng'ombe ta 4,000 pande twambai gũthĩnja thaa 3 cia ũtukũ nginya rũciũ rũcinĩ tu understand twambai gũthĩnja thaa nginya rũciũ rũcinĩ no kũrathĩnjwo koguo kaundu kanini tu kegie industry ya nyama taru nginya toguo raiguĩte ũhoro wa nyama ngacirekĩrwo ndawa ciho icio nĩ nyama cia supermarket wenda nyama fresh thie Dagoretti hau Githinjiro ithe ndũramĩona hau ĩkĩrĩirwo ndawa kũ no koguo no nyende bado andu mahote ku distinguish nyama cia Dagoretti na ici ingĩ cia mikawa I mean not mikawa-ini nyama ici ingĩ cia ma supermarket icio nicio cina gathĩna ici ingĩ hatirĩ tondu riu nĩ thĩna ũrĩkũ ũrĩ Githinjiro-inĩ ici one nĩ tuge infrastructure gũtirĩ infrastructure iyo ni number 1 ugakora taru hari Githinjiro cirĩ taru we wĩ Kamau thaa ici ũngĩenda taru no wende weekend ũthi Dagoretti ũgũre nyama ũgũre matunda haice gakari gaku na mũtumia waku na mwana waku Dagoretti kwĩna thĩna bara ni number 1 congestion gũtirĩ infrastructure
ni mugunda wau marami-inĩ goko twarithagia ngari ta Makex kana Mercedes ĩrĩa ya 250 ĩrĩa E-class kũu ndũngĩkinya ĩraingĩrĩra kũ no kire na ngari ya igũrũ no kire na ngari ya igũrũ na ti andũ othe makĩrathimetwo na mahaira-inĩ na ti andũ othe na magĩciendete rĩu ũgagĩkora ngari kũingĩra mĩriko-inĩ ĩyo gũthiĩ atĩ rĩu atĩ ũpake atĩ mũikare kũu mũgũre nyama ũkona infrastructure nĩ thĩna number 1 ya igoti rĩrĩa county yonaga na ithĩnjĩro matihotaga kũ invest back in terms of infrastructure ĩrĩa ĩkũhota gũ support mawĩra marĩa me gĩthĩnjĩro 2 nĩ magoti me igũrũ mũno ma kanjũ ng'ombe ĩno ĩkĩrehwo Nairobi no ĩra taxwo kũrĩa nĩ ĩra taxwo ũkona bado nginya arĩa mathĩnjaga rĩ tũbaita tondũ tũcokaga thĩ kana tondũ in fact kengwĩre ng'ombe ĩthimagwo na maitho gũtirĩ macini ya gũthima ng'ombe ona tũtingĩmĩenda tondũ ona ĩngĩrehwo kũrĩa nĩ kweheria andũ angĩ wĩra-inĩ kwĩna andũ arĩa mathimaga ng'ombe na maitho ĩroragwo gwĩkĩrwo ĩno nĩ ya ngiri 10 nĩ ya ngiri 20 nĩ arathimaga na kiro rĩu makambia gũ predict nĩ assumption na tũranyitana na rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ bado tũtingĩ embrace ũhoro wa gũthima ng'ombe macini tondũ na macini irĩ no mea tondũ value ya ng'ombe nĩ nyama na harĩa gĩthimiro we muoyo koguo tũtingĩrehe ũhoro wa macini hau rũa rũthiaga kũ rũa rĩ rĩu hau nĩho hena thĩna na haha nĩho ndĩrenda gũthikĩrĩrie kahora kwĩna andũ arĩa magũraga rũa kareke ndĩrũite ngothi kana rũa andũ arĩa magũraga rũa rĩ nĩguo ma supply andũ a Tana rĩrĩ na tũranyitana na nĩwanyita andũ acio nĩ makombithagia athĩnji mbia ndĩraiga atĩa kwa mũhiano niĩ rĩ ndĩna kĩambĩro nĩ ngũraga njũa tũranyitana rĩu okorwo ndĩna kĩambĩro na nĩ ngũraga njũa rĩ we okorwo ndũrĩ na capital nĩ njũkaga kwĩra atĩrĩrĩ ke ngiri 500 we ũthĩnjage nawe njũa ciaku ngandĩki ũkandĩkithia koguo ndĩkũrĩhaga na kĩ koguo ũrandĩha na kĩ na rũa tũranyitana on average ng'ombe ĩmwe ĩkoragwo na rũa rwa kilo 25 rũa nĩ kilo 25 karũĩ rũritũ atĩa no nyita kilo 25 na rũa rũu nĩ rũragũragwo kuma ciringi 75 kilo nginya igana rĩa 40 naigua nginya hau igoti rĩarehwo rĩ rũa rũu rũragũire nginya ciringi 5 kilo rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ angĩkorwo rũa rũu nĩ kũmbũrĩ kilo rĩ nĩguo na nĩ ngũkombithĩtie ngiri 500 rĩ tũranyitana ngũkombithĩtie 500,000 kana 300 ũndĩhage na rũa na nĩ rũagwa nginya mbanji pa kilo koguo kuoya kũmbũrĩ times 5 I mean times 25 mbeca icio ũkandĩha rĩ na nĩ ũkoraga rũa rũu nĩruo baita to ng'ombe nyambire harĩa yamba yathimwo na maitho yarorwo ũguo rĩngĩ yoka yate kilo koguo mũndũ ũcio mahia make etereire macokere ha rũa-inĩ na nda-inĩ ya ng'ombe na magũrũ-inĩ na mũtwe tondũ gũtikĩrĩ kĩrutwo kĩrĩkĩrĩkĩrĩ ũguo rĩu thĩno rĩu ũgagĩkora rĩu rĩ rũa number 1 rwamba rwacoka thĩ mũndũ ndakũhota kũrĩha ũyũ rĩu nĩ haro iria ci kũndũ kũu na matikakĩonire tũhiũ andũ a gĩthĩnjĩro nĩ ũndũ wa haro icio nũ ũyũ ũrarehire igoti rĩrĩ taxi ĩno nĩ ministry thirikari nĩyo in fact nĩ ta gũpanish andũ tondũ ngũcirĩtie nĩ county koguo nĩ thirikari nene exactly kũhĩtũkĩra ministry ya agriculture na ministry of in fact ona rũa rũtimenyekaga rwĩ anda ũũ kwĩna remember kana ũririkane agriculture is a devolved function rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ rũa nĩ rwa Waititũ rũa nĩ rwa Sonko nĩ rwa Ministry of Industrialization kana nĩ rwa nginya Ministry of Agriculture rũa hasa nĩ rwao twanyitana ũrikane bũrũri ũyũ witũ tũimportaga iratũ milioni 40 per year locally rĩ tũthondekaga mita milioni 5 iratũ ũguo ndĩagĩrĩirwo gũkwĩra atĩ in other words na rũa rũrũ rĩ tũrũ rũthondekete iratũ ici rũa rũu tũrũ rũthire wĩra wa material wanyita thirikari igacoka ika-impose 80% of 53 shillings na rũa rũragũrwo mbanji 80% of 53 shillings kama tangĩkĩra 80% iyo ya kũmbũrĩ atũranyitana 80% of 53 shillings ndiranyita tare Kenya bengude tumae nigetha rĩrĩ twacokereria rĩ tũhote kũnyitana wega tondũ ndiranyita atĩ 80% ciringi 53 irutwo 80% haya ciringi ici 53 nĩ cia rũa no rũragũrwo mbanji
no rwagurwo kombori no thirikari imposite 80% ya ciringi 53 tioke maanisha rwagurwo magana meri niguo make sense neta kuga atiriri nguhurite igoti kana nguhurite igoti riaku igoti ria 80% ria magana meri no igoti riu ri urigoragwo na ciringi 20 we uri ndagina 20 koguo ni mahia riu akire mahia matheri afru gakora atire hena ma issue mangi tondu ana wandu atana riri tondu nio andu aria fiu ri nitio anini nitio maguraga njowa ici magoka na maundu mangi we ora mu supply ra njowa ta ngiri imwe oka kwira we iria njega haha ri ni kilo 100 ici ngi ndiracienda tondu ruwa rwa baruga tondu andu riu atanire maraiga aca ng'ombe ya mathai yukaga yandikitwo kiritwa ina brand makiria nona uguo arageri gukuonithia atiriri ruwa number 1 ni ruru ng'ombe nginya itari irakua itathinjitwo turanyitana riu gakora atiriri andu aya maguraga njowa ici ri direct kuri aria mathinjaga ng'ombe ri njowa ici magutwarira u aiko tanas aria maratwarirwo njowa ici nio marauga tinjaga aya rugamira hu Captain Mwangi kuda tumae tugicokereria ni ngura ciuria cia nyuria muratuma guko studio udumwe na mawoni ruwa ni ruwau iyo niyo nderetire twina na Captain Joshua Mwangi wa Gathumbi kuma Dagoretti South guko Nairobi constituency area tu Nairobi yaragio giko 100 kwa 100